ni wa tene. Cokai umwita Gocai Jehova tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Cokerai rĩngĩ. Gocai Jehova. Atwara kanisani watu go. Gocai Jehova tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Nina mũcokoro ũgina kamere kina ngai gocai Jehova. Ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Cokero ũgina wĩme kũrĩra. Gocai Jehova tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Ũgina wĩme wega. Gocai Jehova tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Gocai Jehova tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Unajua tumekuwa hapa nje tukibariki magari ya watu wengine na ikakuwa baraka, si ndio? Lakini leo Mungu ameona ni vyema tuje hapa nje tubariki gari letu la kanisa la kuhubiri. Amen. Ngai nĩ onete arĩ wega mĩeri mĩnini atũhete twakorwo twĩ haha atwĩrokera kĩndũ kĩa goro gĩa kũruta wĩra. Praise the name of the Lord. Na niseme ya kwamba hili gari ni letu na halina deni ya mtu. Mungu ametupea hili gari ili tuweze kuhubiri nchi nzima, na nitauliza Nene tunapoomba na kuzunguka gari na yeye afungue milango ya hili gari ili tulipeleke mpaka ndani. Are you happy JCM? Wale wako ndani hawajafurahi. Are you happy wale wako ndani? Amen. Amen. Nataka kwa sababu ni Mungu ametupatia hili gari. Mungu hano anyite. If you look all around, mpaka nyuma. Shikeni kila mtu mahali. Hapo kuanzia hapo mzunguke mpaka nyuma. Amen. Amen. Hapa songa hapa kidogo, songa hapa kidogo. Songa hapa. Izunguke mpaka nyuma. Amen. Zungukeni mpaka nyuma. Tuambie Mungu wetu asante. Amen. Hallelujah. Amen. Father, in the name of Jesus Christ, we come before you to thank and to appreciate your mercy upon our lives. Not only more than you are the prayer, not a JCM, but another quick Doe kama mwana mitono na ile tuliona ona ameliki uko na wewe kama mwana mitono yokekeo ya kwanya ukinya mbele yangu kwa ukiango wangu iwe takalina ndio ni mwana iwe takalina mwana ni ndio agite na wewe ndio ni ndio kwa leo habari ni wake wewe mwana tujesie je ole kwa agite na iwe Lord, we pray that we can go to the Kuyengo, Ria Twambati. Ujenange Romani, Ria Twambati. Lakini tunaenda kwa gai leo tunaenda tuliamwe na hivi. Musa kwenda kurono jamwe na hivi, tunaenda kwa hivyo mwana ndio tunakuja hivi ya matogora ngia. Wewe tunakuja hivi ya matogora ngia. Wewe tunakuja na mwana ni kwa ndio hivi uja hivi ya kuna kile ya abeli. Thank you for this coaster on the wheels. For everyone that told me one and the family in Nauru. For how I bring it to go to the Igor Rajan. For the German Mai, the one who had an ego in one. Never to get a way that baby one is called Jesus Christ. He do it the way and the way. To tell us you more, he get over the to kill not to the one and to the other. If you not to the common, to the Oh, mano, tu me detectar, não corro, tu me detectar. Ele não carrega eu a mundo, mano. Ele não carrega ele, cara, eu tinha mundo. Ele eu que te levar na próxima comunhão, quando aí foi hockey. Tu a corro aí o cara, não quer que a não vá toli. Tu ali a semana número vá, tu do sabe na do corracana. Pero eu não conhecia todo mundo.
mwana ni. Nitwamura Biblia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa matuĩte ngari ĩno kuuma rĩrĩa yokire. Nĩtwamaneana moko-inĩ maku nĩgetha ũmarathime. Nĩtwagũtĩĩa Ngai wa matuĩro. Ngari ici moko itũragĩrwo mwana ni. Nĩtũĩ matikũgocaga ona matiaragia ndeto ciake. Rĩu ngari nĩtũkwenda kũmĩanũrania na mĩario ya nario nĩ arĩa mamĩtuire, arĩa manatonya thĩinĩ Ngai wa matuĩro. Korwo harĩ gĩko kĩa magigi kĩarekwo mbere yaku thĩinĩ wayo, nĩtwamĩtheria kuma ũmũthĩ. Ĩno rĩu nĩtwamĩanũrĩra wĩra waku kuma ũmũthĩ. Rĩrĩa aragia ndeto ciaku mwathani, ĩno Ngai ndũkanetĩkĩre nyĩmbo cia Zayuni bũrũri wa ũgeni. Nĩtũnina mwathani nyĩmbo Ngai cia kũgocithia rĩĩtwa rĩaku. Na rĩrĩa magatwĩra tũmanengere makaine, nĩtũkamĩre no ina nyĩmbo cia igongona, nĩihũrĩra gũkũrehe magongona mbere yaku mwathani. Nĩtũkagiria mwathani ambaranie mbere ya nduma, nĩtũkagiria mwathani ambaranie mũndũ. Ĩno kuma ũmũthĩ nĩtũramambaragia rĩĩtwa rĩaku. Nĩtwagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho ta kanitha tũrĩ akenu, ta kanitha ngoro citũ nĩikenete, nĩtũrũrũnganĩte twĩ hamwe na ithuĩ na gũkorwo na ithuĩ nginya mũico wa mahinda. And now we dedicate this vehicle to your work and to a ministry in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Tengeneza njia mzuri. Hii majira mkubwa mzuri kabisa. Ili tuweze kubariki hali yetu katika uwepo wa Mungu. Sasa tumebarikiwa. Amen. Amen. It's a good sign that the Lord is together with us. Amen. So guys, osai Jehova. Osai Jehova. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Ili Mungu wa milele azidi kukubali kazi yake ifanyike. Amen. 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 Asante. Let us bow our heads down and appreciate God. Father, in the name of Jesus Christ, tumependa kukwambia asante na shukrani tukuga wewe umeona kila Mungu bila yake. Ndio kayo tuonera alikiweza kugaini yote. Wewe Ibrahimu akenda kuruka mwana wake igongona. Ukiona kwagirire wamenye mithio akayo kinyete. Umuone rumiga. Ndio tuoneje kindu. Ili ukagona kuigura na moko maitũ. Ndigiona kuigura na meciria maitũ na kana kwenda kwa Mungu. No nĩ tondũ wa tha ciaku mwathani na tha ciaku. Nĩwĩtĩkĩrĩte mwathani gũtũma atĩ ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩe na kĩrathimo ta kanitha tũngĩhutia. No gũkorwo o mũndũ wothe wĩikarĩte kanitha ĩno ndarĩ agũra ngari ona ndarĩ agĩa kĩndũ gĩtwaraga barabara. No kuma ũmũthĩ acirika a JCM no magĩe na kĩhoto gĩa kwĩraga andũ bara atĩ nĩ marĩ ngari ona atamenyithĩte na moko. Tondũ mwathani ũyũ nĩ ũhoti waku ũrĩa ũmahotithĩtie kũgĩa. Hamwe na kanitha witũ wa online mwathani arĩa matũteithĩrĩirie harĩ wĩra ũyũ tũkwenda kũmambararia kũrĩ we. Arĩa mwathani tũkayagĩra hĩndĩ ĩrĩa twabatara nao makaigua nĩ tũbataire magatũteithia. O mũndũ kũrĩa arĩ mwathani bũrũri wothe marĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno, mũndũ wothe ũtambũrũkĩtie nĩgetha tũkorwo na rori ĩno Ngai, ciana citũ cia kĩroho thĩ yothe handũ yarũma. Ngai tũkĩgaya kĩrathimo kĩa ũmũthĩ onao magaire. Ithuĩ nĩ twagũtĩĩa mwathani. Thengiũ Ngai nĩ tũkwenda kũrathimithia arĩa marĩthiaga na ngari ĩno. Nĩ tondũ wa kũruta wĩra waku ona gũtheremia kiugo gĩaku. Ngai magitagĩre na ũgatũma makagĩa na igai rĩrĩa rĩtagabutha. Nĩ tondũ wa gũtiga wĩra wao wa ũtegi magoka gũtega andũ aku nĩgetha moke wega-inĩ waku. And now we want to anoint this truck with this holy anointing in the name of the Father, the Son, and let us celebrate of the Holy Spirit. Amen. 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 Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Sasa twendeni nikahurumisha roho. Amen. Umerejesha tabasamu langu machoni, umerejesha na furaha yangu moyoni, umenijibu kwa wakati usiodhani. Baba, umejua kunifurahisha, waliosema sifai, sema sifai, umenijibu kwa wakati isiyodhani. Oh Baba, umejua kunifurahisha Baba. Baba, umejua kunifurahisha Baba.